Yes, sir. And now, one and only, one challenge. Anaingia the king of Kimoso mwenyewe. One challenge. Kimoso live. The one and only. The Tasmoto. Wapi kelele ya matu mochane kwa mwacha. Wapi kelele jamani. Kongai mungai nisengoro kihira kongai mungai siwaoni kwa mkono juu tafadhali. Ogo akiwachane tuwewe. Tumsalimie kwa hewa hivyo anapoingia na sisi. Anapojiunga na sisi Martin Wachane in the house. Oh yes. Martin Wachane tunikinoso master wewe. National anthem. Wanapoingia Mheshimiwa rasmi mgeni wetu wa heshima anapoingia sasa hivi, tunaomba kila mtu sasa akuwe amesimama kidete ili ya kwamba inaitwa kusimama kiungumizi. Ukiona mtu ameketi ni kana kwamba haheshimu bendera yetu ya Kenya. Na tunaposikiza our national anthem kutoka hapo, utaona yale ambayo tumewaandalia, yale ambayo tumewapangia, na najua DJ Sesmo asante kachini umepanga maneno. Na kama huko oza kiasi tafadhali tunakuomba DJ Sesmo atugateri all the area to now kindly netuko muhamo to join ha hog go to get the chief general commander ya Corridor Kenya 1 Bishop Samuel Wamwe wa Korea Ngarani our honorable MCA kindly tukuje hapa tu ndio tuweze kumwalika mgeni wetu wa heshima. Tunaomba kama wewe ni mchungaji angekora mtukate mingari mwendo sio? Na ni dola Bishop Jen Kigori. Alikutana na baba. Angekora itare mtukate. Asante sana. Haina mtukate ni mwendo wewe. Nitaona. Haina mtukate ni mwendo wewe. Azaba tokoni yake. Wewe mtukate ni. Kanisa liko. Yote. Asante wachungaji wetu, tunawaheshimu sana na karibuni sana kutoka Pingo. Winnie Paul. Wachungaji wote tunawakaribisha. Karibuni sana. Ginya Reverend Kiongo wapati. Ginya Reverend Kiongo wapati. Oye, sawa hapa. Reverend ako hapa. Tunaendelea vizuri. Muona pia hapa. Tunaendelea vizuri kidogo. Mchungaji wa kule AIPCA Githurai. Rafiki yangu sana. Jesus. Ako hapa. Na anaingia. Na kwa sababu wamefika, wanachata yote yawezekana. Na naomba mgete ugo. Na naomba mgete na ruto kwenda mwita Bishop Jen Kigori ili aweze kutuombea. Atuongoze kwa maombi yetu ya kwanza. Wapi makofi ya Bishop Dr. Jen Kigori? Sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Mko sawa na mko salama? Tunataka tuombe ili Mungu akaweze kukumbuka nchi yetu, ili hata pia tumwalike mahali hapa, kwa sababu Mungu haedangi mahali ambapo hajaalikwa. Wewe uko na kofia, toa kofia, tumheshimu Mungu kwa sababu mnajua kienye kinaendelea katika nchi yetu. Lakini watu wa Mungu tunapokusanyika mahali kama hapa, kuna jambo Bwana atatenda. Tuacheni tuombe.
mwathani thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia ithe witũ nĩ tondũ Ngai witũ ũndũ ũyũ no gũtanjwo watanjirwo na nĩ wetĩkĩra ũkinyanĩre Ngai ithe witũ. Bũrũri witũ kwĩna kĩeha, bũrũri witũ kwĩna mĩaki, bũrũri witũ kwĩna mathĩna matiganĩte mwathani. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũkinyĩte harĩa bũrũri wa Isiraeli wakinyĩte, mahinda marĩa mũthamaki mwega rũrĩrĩ rwa Benjamini rwokĩrĩire ciana cia Isiraeli na magĩthiĩ mbere yaku magĩkũria mwathani nĩ atĩa tũngĩka. We Ngai nĩwe wamarĩirie o taguo warĩirie Martin wa Janeti atĩ maharĩrĩrie kĩgoco na maharĩrĩrie rwĩmbo. Watũmire mũhĩrĩga wa Juda na nĩkĩo mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ kĩgoco gĩkũgocwo. Thutha wakwa kwĩna athĩnjĩri Ngai na anabii nĩ ũndũ bũrũri witũ ndũkũhona nĩ tondũ wa thirikari, ndũkũhona nĩ tondũ wa matharaita ma mbara, ndũkũhona nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ mwathani. Tuoka tũkũgoce, tuoka tũkũinĩre na tondũ nyĩmbo ici igĩrĩ nĩ igũthiĩ mbere mwathani. Bũrũri witũ gũtigũkuo rĩngĩ, gũtigũkorwo na thĩna rĩngĩ, gũtigũkorwo na mĩaki nĩ tondũ we ũrĩaga rwĩmbo mwathani. Twaneana ngoro citũ na kũrĩ we, twaita ũkĩgoca mwathani na tũgĩcokagĩria Kameme TV ngatho nĩ tondũ this is a nation yamenyete Ngai na station ĩyo yaine na Ngai. Kĩgoco kĩrĩa gĩkũgwa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani, twĩ bũrũri witũ nĩ ũkũhona na nĩ gũkũgĩa thayũ, nĩ gũkũgĩa wendo, nĩ gũkũgĩa biacara. Amũkĩra ũgoci wa Juda, gũkũgocwo, gũthathaiyo, ũinĩrwo mwathani na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩrĩka. Twarĩria kĩharo gĩkĩ mwathani nĩ gĩkagĩrwo maũndũ maingĩ, no rĩu twakĩamũrania na activities ciothe iria ciĩkagĩrwo gũkũ mwathani, twagĩtua kĩgongona, kĩgongona kĩa ũgoci, kĩgongona gĩgwĩka maũndũ manene na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twahoya na twagũcokeria ngatho. Ngai ameni. Ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha tũgoce Ngai na tũinĩre Ngai, na wona twainĩrwo nyĩmbo icio igĩrĩ bũrũri witũ nĩ ũkũhona tondũ Ngai arĩaga kĩgoco. Ngai Martin arathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa guoya ũrĩa nengeretwo ihinda rĩrĩ bũrũri wĩna thĩna. Thank you so much. Asante sana. Wapi makofi ya Bishop Dr. John King'ori na wachungaji wetu wote, tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi tafadhali. Asante sana.